Rirare ihinda rĩa mwanya kũrĩ aikari a tauni ya Narumoro thutha wa maabitha a borithi gũtheria matũra na thoko ya tauni ĩno. Matongoretio nĩ OCPD wa Kieni ya Irathĩro Wilberforce Sifuna ũrĩa ũroigire nĩ njĩra ĩmwe ya borithi kunyitanĩra na mũingĩ. Ni nafasi kubwa kuja kusaidia wananchi, apart from ile kazi ya usalama pia wanakuja kusaidia wananchi. Hii ni kuleta wananchi karibu na polisi. Oho Sifuna nĩaugĩte marĩkaga o mweri rita rĩmwe nĩguo kũgacĩrithia ũnyitanĩri wa rũhonge rwa borithi na mũingĩ. Si ati michi yetu ni michafu, lakini ni ile tu hali ya kusitisha hali ya usafi. MCA wa itũra rĩrĩ nĩaugĩte ĩno nĩ njĩra njega ya gũteithĩrĩria kũnina guoya gatagatĩ ka mũingĩ na borithi. Na tũgũthiĩ kũndũ gwĩtagwo gĩa Cuma, tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mũng'etho, Blue Line, ona Soweto, tukiunganagia mahuti, andũ acio thigari icio ikiaragia na andũ oro kũu, tondũ andũ amwe nĩmetigagĩra thigari. Tukauga ona hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ na thigari icio thĩinĩ wa matũra maitũ nĩtũmehena change nene mũno. Aikari a tauni ĩno nĩmarakenereire ũndũ ũyũ ũrĩa marauga nĩ kĩguni kĩnene harĩ kũmatia ndũgũ na ũnyitanĩri wa rũhonge rwa ũgitĩri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.